ciĩgiĩ kĩgomano kĩa ũcenjia wa rĩera na nĩkĩrĩa kĩingĩrĩte nduku ya kerĩ na nĩkĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũgomithania atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika arĩ hamwe na atongoria makiria ma 10 kana makiria ma 16 a mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Hau kabere mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩaragĩkoretwo akĩokana nĩagĩkoretwo akiuga atĩ nĩ ihinda gĩtarũ kĩa Afrika na mabũrũri makĩgũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũteanĩria mĩtugo ya gũkoragwo makĩingĩrania na ngahĩha cia ithurano kana cia thutha wa ithurano. Nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kwarĩrĩrio igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ya kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. By over 45%, and second, by living their commitment that was made in 2009 in Copenhagen to finance climate adaptation in developing countries. We cannot meet the target of maintaining the temperature rise to 1.5 Celsius by 2030 if the developed countries fail to meet their commitments, both in providing resources to assist with climate adaptation and leading the way in cutting their own emissions. Once again, I congratulate Kenya for successfully organizing the first Africa Climate Summit. I hope that all of us will speak with one voice at COP28 in Dubai. The time for climate action is now. I thank you very much. Thank you very much, Mr. President. Let's give a round of applause to President Salva Kiir. Let me now take this opportunity to request President Macky Sall, the President of Senegal, to make his statement. Your Excellency, you have the floor. Thank you very much, President William Ruto, dear brother, chers collègues, chef d'État, dear colleagues, head of state and government, chairperson of the African Union Commission, Mr. Current chairman